Just come here. Mwana ni alira muno na ndaiga atiriri family no ni irekwo. Come on. Family no ni irekwo. Tondu riri aya akiri utheri na ne hinda ria kuga atiriri utheri urekwo cangarare tondu muthenya wa nduma ni ukaga tori urari ho mbere. Hallelujah. Marekwo meturire karangu ni wanajeta ginya twari saika mathina ine maku mothe hindire gutari mundu ungiakomereirie. And now ngukwira ndungata yakwa na ni witwetanaga Jehova Fatu undu ni atiriri kuma umuthi ni urekwo no ria weka haha ni twetikira ni kwasa hakwa ni ndetikira family yaku irekwo tuliza atuete matua make na marumu na nie ni njui na ni njui ria twaritie in Jesus name. Thank you. Thank you. No na get fafa wao. Oh Jehovah. Thank you. Mafagewega. Tiria mbere kana ria kere kuruga ma family no ngahunjia kana ngahoya. So nigugoca Ngai ni kanya gaka. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. We kigokona kiama na kiama twine ni ndagucokeria ngatho. Ni thengio Ngai wa matwine ni gathabari karia munutwaranite na Turiza. Ni thengio Ngai ni tondu korwo ndwokire mwari Ngai witu ni tungiriganirwo muthamaki uri thakana ni araturaga muoyo. Ni thengio Ngai ni kigeranio kiria uramugereirie. Ni thengio Ngai ni ruo ruria arahitukiire. Ni thengio Ngai ni gututhura githima weru-ini. Jehova munene wa ita ni ndagucokeria ngatho ni kuhonia kuraro ciake. Ni ndagucokeria ngatho ni kumwarira metha. Ni ndagucokeria ngatho ni kumutua utheri umuthi otoria kiugo giaku keiga my Father. Ni ndagucokeria ngatho ni tondu uyu ni utheri Ngai waria mari muoyo. Ni kuguthaitha muthenya wa nduma ndukana kiereke. Muthenya wa nduma ndukana ariereke. Muthenya wa nduma ndukana mokira reke. Retwa-ini ria Jesu Kristo wa Nazarethi. My Father rimasi andarabosaya. Ni ndakurima sikia rimasayana. Ni tondu wa family no gaturume kakai. Ni njui kigokona kiama. Ukimahe irigithathi na kihikata. Ni kwari na mubango mwega Kai. Na yothuriria yonirio ria mareka. Akihoria tawa wao. Umuthi ndoka gugudeclare na maguta maku Jehova. Tawa wao ni wakana. Tawa wa kiheo kiria uheanite ni wakana. Retwa-ini ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Jehova munene wa ita. Ndakoma tho cia tuko. Ndakoma tho cia muthenya. Ndakoma tho cia mukira. Ndakoma tho cia njira-ini. Retwa-ini ria Jesu Kristo my Redeemer. Awa reke hinya waku wonekane. Ngai wa matwine ndikoretwo ithabari huthu no ni thengio rimina ciaya ni kuhonia ikironda kia ngorwe no Ngai. Thengio Ngai ni kumuteithia. Thengio Ngai ni kumwika wega. Thengio Ngai ni kumuhe igweta. Thengio Ngai ni kumuhe indo cia kuruta wira Ngai. Retwa riaku rirogocwo my Redeemer. Thengio ni kambuni ciothe my Redeemer cikoretwo cigipartner nake my Father. Ndacirathimithia guoko-ini gwaku Ngai. Ni thengio Ngai wa matwine ni tondu wa media ciothe Ngai. Thengio ni TikTokers family. Ni thengio gaturume ka Ngai. Thengio
ciake acio nĩ ndamakania acio nĩ ndamakania rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo kuma mũthenya wa mũthĩ Ngai ũyũ nĩ ũtheri waku Ngai ũyũ nĩ ũtheri waku my Redeemer nĩ tondũ we nĩ wokire nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ hinya waku Ngai maandĩko maku maigaga ciana iria mũndũ aciarĩte mũnini no ta mĩguĩ ĩguoko-inĩ kwa njamba ndatangathĩra Emmanuel Victor and Esther their arrow aya nĩ mũguĩ aya nĩ mũguĩ aya nĩ mũguĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Ngai mwana ũyũ Ngai witũ arĩra maithori na rĩrĩa arĩra Ngai nĩ ta ũrĩa waigire ciana cio nini wa mũndũ nĩ cikamũcirĩra rĩrĩa thũ ciake cikarahũka o ta ũrĩa Emmanuel aita maithori kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndakũhoya maithori macio Ngai matuĩke kĩgongona gĩa kũrũgama na bamĩrĩ ĩno na kuma mũthenya wa mũthĩ ndatangatha atĩrĩrĩ Ngai nĩ mekũrera ciana wega mũthuri ũyũ nĩ ekũrathimwo riumagĩrio na ihũndũkĩro rĩake Ngai ũrĩa tuĩkaga Ngai wa ma maandĩko maku maragia thĩinĩ wa Hebrews kuona nĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ mahana taitu Ngai witũ nĩ tũkũrigicĩirio nĩ andũ aingĩ mone gũgũbĩra nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ handũ ha feria waheana victory rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai na rĩu Ngai witũ kĩrathimo gĩaku Ngai kĩroikara thĩinĩ wa andũ aya kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrogĩa thĩinĩ wa andũ aya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩ wega Ngai na rĩu Ngai wa arĩa marĩ muoyo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩ ndagũcokeria ngatho my Redeemer ta ũrĩa Ngai witũ ũtũũraga muoyo wanjathire ndathimanage na ndikanarume rehe moko maku tiriza rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩ ndarathima kĩrathimo gĩa Ngai kĩrĩa gĩtahukaga na gĩtaimagwo thutha nĩ kĩeha Ngai ũrĩa wakũhe igweta ruo-inĩ Ngai ũrĩa wakũhe igweta ruo-inĩ rwa ihiga Ngai ũcio woka ndagĩka ya mũico Ngai ũcio nĩwe ndatĩĩa maguta maya magĩitĩka moko-inĩ maku ũrogĩa na hinya maita merĩ ũrora mataito cironyita moko mũthenya wa nduma ndũkanakie mũthenya wa thũ ciaku ndũkanakie rĩngĩ ndũkanacambĩrio online arĩa makwetereirio bero nĩ mone ũkĩrũgama rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo na nĩ tondũ maguta mahotanagĩra mũndũ thiĩ ũhotanĩrwo we na njiaro ciaku rehe ndungata yakwa karango Mwathani ndungata yaku ĩnyihĩte o kĩmenyaga nĩrĩ na hinya na wathani maguta maya Ngai ndamatua maguta ma gũcokereria oh my Redeemer ithe ndonania gĩtĩo na wendo Ngai witũ ugaga mũndũ mũũgĩ Ngai witũ nĩ tondũ we nĩ ũheanaga ũũgĩ ndũngĩira ũũgĩ ũcio atĩrĩrĩ Jehova kũrĩa mbara ciake cirarũrĩire ndahoya moko make magĩe hinya maguta maku maromũtetera kuma mũthĩ agĩe na ũũgĩ wa gũtua matua ndakanatonywo nĩ mũthenya wa nduma ũtheri ũrora moko-inĩ make ũtonga wake ũrocoka blood ambassador arĩa othe maramũtrustĩte nĩ mambia gũcoka hinya wa kĩgongona gĩaku Ngai nĩ ũmũtetere in the name of the Father the Son and the Holy Spirit na nĩ tondũ wĩ Ngai wa ndungata yakwa rũgama na magũrũ maku hinya wa Ngai ũrogũthamakĩra hinya wa Ngai ũrogũthamakĩra Ngai oh God Ngai witũ kuma mũthĩ rũirigo rwa mwaki naguo ũtheri waku ũrotũra wĩ igũrũ rĩake rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo amina kwenda-inĩ kwa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai witũ arogũtua ũtheri na makĩria ma mothe mũthenya wa nduma ndũkanakie in Jesus name rũgamai na magũrũ manyu. And now in the name of the Father Emmanuel excuse kidogo in the name of the Father the Son and the Holy Spirit twakagũtangatha na kũdeclare rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ĩkorwo Ngai nduokire na mũndũ nĩ mũndũ nĩ wa kũriganĩrwo twakagũtangatha now in the mighty name of Jesus it is officially launched in the name of the Father the Son and the Holy Spirit wapi shangwe kwa vigelegele hallelujah
shikilia kidogo. Igongona ru ni riega na igongona ru ni irathime. Hurirai Pastor Beth iruhiru wega. Asanti. Na andu no maroka. Wapi makofi na kelele ya Samido? Na tithero utheri ucio rotura. Nikuhoya andu aria mena hinya na mena hinya wa Ngai wa kurugama, just rugama tu tuhoe. Thank you ni gwathika. Thank you. Era mukurikira no utheri wake. In the mix, DJ Kevin. Thank you. Leo tuliza ndenda oturie maru maku haha na gitio giki giothe